Riu na nderetagwo o ritwa rimwe no mwite deputy president Ogienda no riu no mwite mutongoria wa kiama kia DCP. Yes, Rigathi wa Gachagua ati ndari ciothe ni ronania ahota gukamatu kana hena mubango wa kumunyita kana hihi ni mukana aruteirwo ona ira ni kuratindira muhuhu ati ni aracemwo ndiroonaga sikiario ndiwega ni tuko tugituiria ndeto icio no meario ya atongoria age thirikari ikonania hihi no gukorwo ni mubango wiho kana ni mubango urabangwo na nä tå gå kä menya tondå angä gå nä gå kä nyitwo gå kora agä tuä ka atä no anyitwo nä å ndå wa mä ario ngararä tie gakathi kandå kangä kä hirä ka no ndigå cia å yå nä wo ngä nyita thirikari må ndå racera na methå tondå methå nä kä må ndå tenjagwo ndarä itherå enewe nä kå rä na ndeto icio ciothe abithaa gä thirikari nä maratindire makiuga atä uyu ota kuithukirwo na maundu mabaya kwario guo makario hindi one thia ndikwirikio kamuti ni kuhaririria andu manahariririo rigi mundu ugakiigua ni akihithukirwo togo tukugaga maundu maya magoto maikaga maburi maria mangiona bururi-ini wa Kenya wata gukimona ni tukirumirira tuone wa gugiikara ndikwenda kwaria muno horo wa kunyitwo gwake agikone kunyitwo ni tukumenya na agikone kunyitwo ni tukwirwa nyitirwo ki no ngwendaga kugweta kaundu kamwe tu kanini no kai Gachagua we ni aroneka ni atuikite muigua otogo waiga ni atuikite muigua hari andu aria me thirikari-ini muigua wa guikara akimadungaga kumadunga ni atuikite murarako hari thirikari tondu wa kirora maundu maria areka akonta gicunjĩ kia Mount Kenya na aruna nginya nja wa Mount Kenya ngwendaga kuga andu aria matarire president ahagore Gachagua tafadhali ni mwamuhiteirie muno inyu mwaikarire thi na ona nyu mukahitiria tondu na nyu maundu manyu ndiraigwaga no marito inyu mwaikarire thi mukira president atirire ni ihinda riega biu ria kuhagora Gachagua ni mwahiteirie mutongoria wa bururi tondu mutongoria wa bururi ethimire thu imwigana giciasa ni rona mundu arengagirwo thuti imwigana athiria kirengera wega thu imwigana tondu riu maundu ni kuritwa marituhite njiguaga mweraga president ati uyu twahagura wiki ndiguthira egukorwo ni athira uyu egukorwo finished atari na ngari cia thirikari atari na mbia cia thirikari atari na hinya wa thirikari the influence atari na kiwabici hinya wa kiwabici uyu tutigire uyu turamunina na wiki imwe handu ha mundu kumoca na kuhinja uria mwaugite mundu no kwagira aragira mundu no kugacira aragacira hau mugikorwo ni mwatarire mathabu ma kuruta muine mathabu ma gutaraniria tondu tha ici uguo Gachagua ni kugacira agacirite giuteti ni kuniha neneha anenehete eke nyambe ndimwire undu umwe mutakioi hindi ria Gachagua ari kinyi thirikari-ini ari very unpopular nginya gicigo-ini kia Mount Kenya that is true ari very unpopular Gachagua hindi ria atharikagira na miario Uhuru Kenyatta na akaragia maundu mothe hindi ciothe arugamaga koiga maundu ati Ngai ni twamuhotire inyu mwariki ari very unpopular no ni undu wa kiundu giki giothe gigekikiri gia kumuhagura nake riu ni agikoretwo akiri package na miario yake agacenjia uyu ni mundu wa very unpopular agicoka gutuika very popular na akigia hinya mundu uria kana andu aria matumire acenjie na agaruruke na ni mwekire wega by the way tondu magituthondekeire mundu mwega riu ni aya moigire ahaguru ni code strategist mwa thirikari ingĩoigire mũndũ nĩ athiĩ na mbere na gũikara haha ora no pio na andũ a Mount Kenya mũcoke mũmũrekie hĩndĩ ĩrĩa atangĩhota gũcoka na mũciĩ no mwamuonirie wega tene ũrĩa mũrenda akĩambia gũcoka na mũciĩ na akĩambia kwaria mĩario ya gũcokanĩrĩria andũ a mũciĩ rĩu nĩ mũndũ wĩna hinya na nĩ mũndũ very popular mũndũ ũranĩtwo na mũingĩ rĩu magĩcoka gũkorwo nĩ macokana na mũingĩ inyuĩ mwahĩtithirie president ahagũre Gachagua ni mwekire uru no thina ni ati ona president ni ari kinya handu one ni mwamuhitithirie no na uria mundu akinyaga handu akona na ng'ania ni andu arire njira ire tagirire na hindi iria ona no kone onete hindi iria ekuona uguo ni tukaigwa ndomwe makirira ati tuthimu tutiro uyu
na ihinda riu ritire kuraya ihinda riu ni very very soon president ni gukinya handu one he andu mamuhengecire mamwirite ura mena hinya Mount Kenya na thaa icio gore mamwirire ati mena hinya ni mekurura guku guothe manine Gachagua ona matiota guka macinani aya ndeto ri ndamerekie ndekie na ndeto eno egi ndonire Mheshimiwa Moses Kuria akanite muno na kera Gachagua ati ne tutwarana na rita riria rigagatiga katika undu karia nguo yangirireirio ro uguo wanaje kama undu maingi biu ona hindi ria ndakaga kiama giakwa gitagwo chama cha kazi we tondu wari UDA we mwe wa andu aria macokire kuhura kiama giakwa biu no riu ndigwitikira onume na uge kiama giakwa ati ni kiama gia president Gachagua nera gwetete ndaigwa gicokera kaundu kau Moses Kuria agaka na thandi akiuga wana ndihia maita maingi no rita riri ndigwitikira tiroigire kiama giakwa ni kiama gia president William Ruto aca ndigwitikira ndirakiona ndeto yothe ndirakiyuria atiriri Mheshimiwa Moses Kuria niki giatuma we advisor wa thirikari niki giki giatuma wecirie ni kurumwo kiama giaku giakuruhanio na mundu uri wa advisoraga why ureciria ni kurumwo niki we president advisor kiama giaku ni giakuruhanio na president or wa advisoraga tariu nie mundu angiguruhania na kamemeri niki kingituma ndicienda ndarumu ona ndavi andu ni andu matijite gatonyo wa mbogu amaiga ayo cio gatonyo wa kameme na ndio nari kurumu to nima ndingiuranwo muno anyway kioi